Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Inakiri andikiri na kyo mama silu Nigia kule siana siya kwa ye Wariama toyo mutumia ene kapani Kekwa Ano hango gande mutue kia jai Nikende tole liete na mochi Ikuala kaya lirere matoe Na yoni me kodire maguru Aga kojiko Yeso kekwa eni kapusu Dragonde mai toe kanje ndoko manga mushi irangona garisia inyae nyarume mukarara mukenywa na nyinge tondo kwa kweonera ne kwegara gukira kwero ne undamenya eke nyinga te ne kapandure witare muka rosi moyaki wenda terere nyumukane kutigire arume rosi moyaki wenda terere nyumukane kutigire arume moyaki Rosiona nyomba ndokaia mokie maito newe orugagira ciana ayori agameka waine woi waiganire iriboria nyakondo nyingi tondu kwa kwionera ene kwegara gukira kwero ndamenya reke nyinga te ene kabandure witare muka rosi moyaki wenda terere nyumukane gutigire arume rosi moyaki wenda terere nyumukane gutigire arume moyaki Siwairia sire ngoroine Neye hinya muno kuma Mwendo gukwiro manini Nando kaiene gwicokia Ingenda kwigwatia nie Njuge ti Ngai niathuire No haria thina tari yakwa Kiria ndenda to nginyangie Enda kuroraga nie Ngona ta ngarigia nawe Tigano harĩ tamenyete Ihinda iria njega niriene Tigano harĩ tamenyete Ihinda iria njega niriene Ruo rũingĩ ngeragĩra Ndamenya atĩ nĩ wathire Na wathire ũkĩhika kũngĩ Ona twana nĩ wagĩire Rĩrĩa ngakinya kwa ngoma Hihi nĩ ngacino rĩngĩ Na marĩa ngeragĩra nĩ thĩ
ngona ngatari maiganu nenda kororaganie ngona tangaria nae tigano harĩ tamenyete ihinda iria njega nirĩende tigano harĩ tamenyete ihinda iria njega nirĩende mũrata wakwa we harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kona mĩhang'o ya gwethania o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kona mĩhang'o ya gwethania alright nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ njũkĩrĩra nĩ thĩna nĩararĩra indo cia thĩ tũtikaigania rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ njũkĩrĩra nĩ thĩna nĩararĩra indo cia thĩ tũtikaigania nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendaga makuone nawe mwendwa ruci andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendaga makuone narĩkia kũmuona ruci ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩre ngongome narĩkia kũmuona ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩre ngongome sikimuke maũri-inĩ ritũ kwĩ mawĩra maingĩ nĩ kũrĩ waru aratana wa kwendia mboga sikimuke maũri-inĩ ritũ kwĩ mawĩra maingĩ nĩ kũrĩ waru aratana wa kwendia mboga wendana gwa ngũkũ ĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ iũgo nacio ng'ongo na ng'ong'oga tuĩka nĩoro nginya kwa mwendwawe gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ tangĩmwe ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamicima ya twekaga na tũmaica tũthaka cimbwa andũ magatũandimaya ngĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa ũtagia ningĩ mũkahorera nĩ hĩndĩ arerĩkwo ndekire tũkĩremwo kwarĩrĩria ũkĩndigota rĩkwa ĩri
iriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya theru na mĩbuto atumia tũrĩro njũ wendo nĩ kũmanagĩrĩria na gũkiranagĩrĩria ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga na tũmaica tũthakacimbo andũ magatwandimaya ngĩthũra ũnjokerere kumago nĩ gũcokagwo ũkahotia harĩa wahutagia nĩwa mama ngahorera Chaupile mpenzi haya usemayo kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Chaupile mpenzi haya usemayo kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Waniambia niwache lumba na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha lumba kwa sababu yao. Waniambia niwache lumba na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha lumba kwa sababu yao. Kama wanipenda twende kwa baba, akisha kuona nichoe mali nikuoe. Kama wanipenda twende kwa baba, akisha kuona nichoe mali nikuoe. Waniambia niwache lumba na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha lumba kwa sababu yao. Waniambia niwache lumba na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha lumba kwa sababu yao. Mama zoea, baba zoea, mama zoea. Ulimwengu wa sasa siwezi kuchezea, ukiapofahamu huwa umekosea, na kila ukiwaza shinda utokea. Mama zoea, baba zoea. Bikereria njimi ngoganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha. Ekuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, nake baba na maitũ makĩndwara thukuru. Ayu Sami Hassan na Jeni ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru. Ndarĩkia gũthoma na ngĩona wĩra, no ĩgua twendanire na mwendwa Jeni. Ayu Sami Hassan na Jeni ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Mwanake kũnũrĩ mwega no ĩndĩ maheni maku nĩ magerete ngero. Wahenirie mũirĩtu nĩũkũmũhingia, no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia. Wahenirie mũirĩtu nĩũkũmũhingia, no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia.
Mũirĩtu konore mwega no ĩndĩ maheni maku nĩ magerete ngero. Wahenirie mwanake nĩ ũkũmũhingĩra no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia. Wahenirie mwanake nĩ ũkũmũhingĩra no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia. Mũthuri konore mwega no hĩndĩ maheni maku nĩ magerete ngero. Wahenirie mwanake nĩ ũkũmũgũranĩra no hĩndĩ maheni magĩkinya mũthia. Wahenirie mwanake nĩ ũkũmũgũranĩra no hĩndĩ maheni magĩkinya mũthia. Nitafanya nini sasa ulimwengu wa leo? Nitafanya nini sasa ulimwengu wa leo? Naona rafiki zangu wananiandama vibaya. Naona rafiki zangu wananiandama vibaya. Nia yao ni kutaka kuniharibia maisha yangu. Nia yao ni kutaka kuniharibia maisha yangu. Nikicheka nao ninaona ni rafiki kumbe ni nyoka. Nikicheka nao ninaona ni rafiki kumbe ni nyoka. Adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani. Nitafanya nini sasa ulimwengu wa leo? Nitafanya nini sasa ulimwengu wa leo? Naona rafiki zangu wananiandama vibaya. Naona rafiki zangu wananiandama vibaya. Nia yao ni kutaka kuniharibia maisha yangu. Nia yao ni kutaka kuniharibia maisha yangu. Nikicheka nao ninaona ni rafiki kumbe ni nyoka. Nikicheka nao ninaona ni rafiki kumbe ni nyoka. Adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani, adui mkubwa duniani. Ndiarĩ mũgũnda ndaikareire mwamba wa ikũmbĩ. Ndetereire mũkwa na banga na ngathaganie marigũ kĩanda. Ndetereire mũkwa na banga na ngathaganie marigũ kĩanda. Njikaraga ndĩ nyiki na ndirĩ ndona wa kũnjerera. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na kana nĩ wega tũikaranie. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na kana nĩ wega tũikaranie. Mũirĩtu nĩ niĩ wahenirio ngĩndinia kwanyu ngwetereire. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na kana nĩ wega tũikaranie. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na kana nĩ wega tũikaranie. Njikaraga ndĩ nyiki na ndirĩ ndona wa kũnjerera. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na kana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na kana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Karibuni sana, ari muthenya wa Thursday tukimurehera mugithi o wiki na o muthenya wa Thursday ni
wako dogo kwa wasa Ikebo TV Kenya. Aramana tuero na mwana wa YouTube tuko live muno. Twe na mudogo wetu Kajebo twe na kethini wa mugithi wa muthenya umuthi no rakwa gututwara wega. Karibuni sana muigwe mwi haria hagireire na muikare hau na mutikaimwe na mushare link yoto ria kwagirira ugashare kuri murata waku ukamura aingire kimwana giki waitwe wothe wakuje kipande hii nituthie na mbere mundu wetu Kajebo wona nginya musatha ndethiria ngugi wa mutoka kana puliza wa ngoro kana makana muturi wa mothi kana puliza wa ngoro kana makana muturi wa mothi wona wakinya musatha saitaoni ndugatige waigua tunyina twa musatha na mani twa tuthambagia ngirathi waigua tunyina twa musatha na mani twa tuthambagia ngirathi waikira kuria mwana wa YouTube ugashare link yoto ria kwahoteka mundu wetu Rosie ngegie muno ni ndona link ndwamiona muthenya wa umuthi umeshare bio ugatumira nginya arata aku umere ni tuthambire mwana wa Facebook twe mwana wa YouTube umuthi nikuo tuhurite kindu gitagwo kambiko eni kwarero cinetene viteji neambathi ngimwira ruta gicoe giakwa oikio ni ucio mwendaine nake akinjokeria niwioricitio thaka wakwa tiga njuku cia moko yaigire matunda inimethia aremwo ni utua twaririe gikuyu gigithira kimwaruka na githungu let me have my rebound to see let me have it before past time don't punish me so much don't keep on saying don't try to change your mind my love kabotinie kialau dinagio baliarekia gukinya kimwira wina thayo ningutwiria no na nyingi ningumenya how deep your love will be wanyonera muiritu muthaka mweru moreri muiritu tari negene wambitwo ngai akiendaga ndaigua nio gikomba na neoete gitambaya na nguo ya mandondo na iratu cia raba muiritu mwega muno na mumando muno na mwendi ageni niahetwo oro wa gathukio kiongo akona wega no athie aria othe ungikorwo ri marakareke marikire ndugecirie wike uru macicoko mucii ndugecirie wike uru macicoko mucii
Tedi ciothe ngĩmũrora na ndiramuona ndambĩrĩria kwa mũgithi ndahoro ciono ĩndĩ wathiĩ ndathiĩ ngina nyama ngĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ ndero hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendia ageni nĩahetworo agathũkia kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ aya tũtirĩ na bata nake wĩganaga kũrĩa andũ othe ũrĩa mwendaine na Kamau kĩone nĩaica mũtoka aya njoya mĩtiga metha-inĩ rĩu kĩnyue njoi yaku kana mĩkĩre gĩkabũ nongere moko mĩkua aya Wairimũ mwĩrĩ ũmĩheane Wairimũ nĩwona niĩ tarĩ eni gĩtige kwĩũgũroja aya ũcio mwanake ndangĩcoka ona ũngĩragaria maitho Kamau ndũngĩmuona rĩngĩ ona ithatirĩ thiru Wairimũ rĩrĩa ũgwĩtĩaga nake ũkĩũrũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtũitagĩrĩria njoi ũkĩarangagia na gĩthũngũ Wairimũ atĩ Gĩkũyũ ndũngĩmenya Wairimũ nĩwona niĩ tarĩ eni timu yothe ya mũgithi shabiki othe ya mũgithi arĩa othe me mĩtambo-inĩ mwena wa YouTube nĩtũgeithĩkai mũno na waingĩra gũkũ kwa YouTube ũgathiĩ ũgashare link yaku kũrĩa mwena wa Facebook ũkamĩshare andũ aingĩ biũ we ndũrekaga tũnyonjoi Wairimũ na ndũrĩkĩre mathithi kengũ ĩrĩa ũrĩ na mũnyaka tondũ wahonoka ciarera Wairimũ Kamau ti waira aya tiwe wa mbere gũteo marĩ ũratana Zipora tigĩirwo Uganda no nĩakĩheirwo kĩheo aya tondũ nĩatuĩte nyina na ithe Wairimũ nĩwona niĩ tarĩ eni ndagũtũmbire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ngĩrĩre ngũgũtũĩ yandinoya wendo ndagũtũmbire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ngĩrĩre ngũgũtũĩ yandinoya wendo mũndũ wetwa video jĩcira cirakora ndĩnacia gathoni yũnde blessing Rebecca andũ ati acikenũthia gathoni gĩtaũ mũtheka mũthe Brown ya kuza mtanda mũndũ wetwa ndĩkaciro mbere mwaki kedu wagatanga mũndũ wetwa Josephat Wathi na Rosi Njeri mbere Macharia na Jordan Kalusi nimekuona kwa mitambo sana nyinyi wote ninapenda kushare view mwendo wakinya Mombasa ingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ ndĩkanje mũnaniĩ ndũire njetereire mbũtũ mwendo wakinya Mombasa ingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ na niĩ kanje mũngĩtũire njetereire ngũgũtũ ndagũtũmbire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ngĩrĩre ngũgũtũĩ yandinoya wendo ndagũtũmbire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene
muhutui Andino ya wendo Gutiri undu murundari tatobangite gwika uhiki Mbendena netio gitiga Wotambutinde Mombasa Gutiri undu murundari tatobangite gwika uhiki Mbendena netio gitiga Wotambutinde Mombasa Aria maragera gacira ka waru poreni sana Presidenti ndakuiguira na riu ri Warabaire gaithe kabuga popjigiri mwana mwenda ithe kai muno na muno gwetwo fresh Vini anasema ako ndani sana asante sana twenda kaja mugo na niwe twenake ni waratutwarithia wega ta wega Gacira iliki biũ Gutigatumetheke Catherine Gato Ayune Blessing Twende Murata wakwa nĩ twendaine Ũkiuga tũrare no tũrare Ndaigire ndigagũkararia Ona tĩri ũngĩtuĩka cukari Ona tĩri ũngĩtuĩka cukari Murata wakwa nyũkwa no ta maitũ Tondũ agĩgũciara nĩanjiarire Wanyina na nĩerekia kĩũgwete Wanyina na nĩerekia kĩũgwete Nyendaga kĩrĩa niĩ itangĩkũhe Hihi no kamai mamwana Kana kĩrĩa itangĩonera Mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai Mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai Mahĩtia makwa ndirĩirigwo ikũrũ Ũiria kũĩria mũgeni Wakerĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa Ngokora njega ndayairwo nĩ Ngai Ngokora njega ndayairwo nĩ Ngai Ũrĩ wahea ndetwo nĩ mũndũ Tana ũgũro ayũkona nĩ ũndũ Ũrĩ wahea ndetwo nĩ mũndũ Kari gakona kotarĩ ũndũ Ũrĩ wenderio guoyo nĩ mũndũ Tana ũgũra ayũkona nĩ ũrimũ Kenya no nĩ kũrĩ andũ maragia mũno Tũngĩgacemania nawe mũng'etho Menya ndikoragwo njũkĩte cukuru Ona nĩingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga Kanua njoi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ Nĩwaragia mũno kanua njoi-inĩ Mbogo nyingĩ gĩkũyũ-inĩ itirĩ thambi Na ndeto nyingĩ nĩ ithũkagia gĩathĩ Rĩmwe nĩ wega gagũkirokerwo Waya gũthoma kaũndũ kageni Korera gathamaina waya ng'ira-inĩ Tũngĩgacemania nawe
do Penya di kora ojo kete sukuru Ona ni gyurio ne ari ondo ingiuga Kanon jo ine tiga meari opinge Ewara gia mono kanon jo ine Kona mundo aore te hando te mua kora goa kyuri raine gene nesi ture si javera kana mosi ave ni vyosio adina mosene te mue kira ga moga to edayo donge ga semana na emungedo penya ni kora ojo kete sukuru ona ni yorio ne ari ondo ingiuga Kanwa jo ine tiga meari omenge Ewara gia mono kanwa jo ine Tire mai dunia rata majari namage kwa uyarata Eti wana soso ito waga kunga Lo sandera na vena dingi nyanda igana Tiro akene munene ninga mure anake Kaiye baba otai diendiso Notai die soso waga kunga kunga soso waga kunga Tiro akene munene ninga mure anake Ota meri vetie Tati ganga kohanda susun chokeria tenenge de Motu wawa ine to dikararire Niamu tire ito eo kaimana jera Kaiye baba Otai diendiso Notai dieso waga kunga soso waga kunga Tiro akene munene ninga mure anake We muire tuyo Wende rendo tuike mutumia wakwa oito ikararie Soso rumone tuya ukamoruta Soso nitone kieha ukamoruta Nani dona silinge moe tukagayana Kaiye baba otai diendiso Notai dieso waga kunga soso waga kunga Tiro akene munene ninga mure anake Kukira nina duwa kunyone me kunya Tado nyinge ago kunya nitokore Ria mbere anasitasia Charima menya Togo silera mbere Gitwero kendo jiete Kukira nina nguisi anyuitiga Kuone na doka igene siko Ngomane mudho dhani anyita vega Onomie vega Togere misege ine tueke monyiti dhani awito Mamo dire rare o digo ya jamuri Papa wanyo ke mure uakiugane utahe Kande maigo ya ine Wetereire Papa wanyo ndae keire atakumenya na ndiaririe Maingi ndana gere rangi dhogore
ngani gana gira gokunya go eme punya dora one ana tandire doa gana nyau otire wago uge tando mendana muno mo papa wanyare de na to tire mai dona igoro to moere ahutio hando atai kinyare re na re makinyire na mai dorwa engoro ko re la utire tera ya vendo na sira mone ne o kya ni ke ne o moni o ge ko ndo ne vendo to kwenda na kwena rio na pura ai ra yo Yo me tene bueno diga ego di magira vendo na kaigori oji na ya ge sande atia tamuana wande wa kana kare venda siari o nyamarage Ekuga mai to me guario que ambo gonde wande magare takano rienike nyona gata o mena do dire baba kari gane ro munye dikira pune jore anie ne joe kuma wasia ro dore wari goi vero ne mwana ke pigani mami wanyu ne mugo mina ke to gota go dere go ke ono koi ni doi vero ne ke Konyua maradioni ona to akinya igoro akare iyo meya makwa anie mwana wangu ngukiseria ningwendete kindu gia kwatiga kuheriria kora wamenya munyeni haria wanginyire no hingure murango wa ngoro nyingire
tuwe Nangana siya tene Sinaga merenda kuna Tokinyo goni wanda wa ingeni are mata joe Mai guwa gangumo matene nie kajemo Tokinyo goni wanda wa ingeni are mata joe Mai guwa gangumo matene nie kajemo Adori mai kare ire jongwane dai guire makiu gai E koyo da hitetie onde gana moene Adori mai kare ire jongwane dai guire makiu gai E koyo da hitetie onde gana moene Pochega kuigere rongwere no se joni tiswe Mugate wa kuona akinyi na meri mama Pochega kuigere rongwere ni se joni tiswe Mugate wa kuona akinyi na meri mama Wamumbe wito wangi na ndume onere Na mwango ni mwingi ekuire na ngoro Wamumbe wito wangi na ndume onere Na mwango ni mwingi ekuire na ngoro Atene mwadu jire gana Wamenya atene mwadu jire tasha Wewe baba tabi wewe Aha uwe mwone gogo kapole la kuwa tia manasira Baba tabi salimika sana kwa mitambo Numa wajio kumamona wasa jebo TV Kenya Numa wajio nengana Numa wajio kujanenga jebo Kuno ito gemien ya choma Nagasa ugage disare Donda korora donaga Wamboi patige die tati ko sibiri Wamboi patige die tati ko sibiri Biguwa ngate wamboi Biguwa ngate wamboi Oge toana nanake Wamenya atene mwandu jire kana Wamenya atene mwandu jire tasa Wale wakosani wa YouTube Ene muradi wa ale marajo Sakurata kore wa kodramu Sakurata na yote bwana wa YouTube Hawa waoka kila na YouTube ya jewe kabisa Wakati wakasani skaike kwa TV Kenya Waka comment sa unaneko morojo na domeledi ya Kuhera nikeza chuko weka domeledi ya liya wakisura Adi kembe kwa na dress moniki Mene kuwati Yegora na pina muyonyi Onanga poti na tauro Haito Uisere kubende ukanyon ya kisanga Wamboi kubende ukanyon ya kisanga
sanga Iguaga te apoy Iguaga te apoy Ogeto anana ke Wamenya atene mwandu nyire gana Wamenya atene mwandu nyire dasa Eriandai kuirene watoaro Matane tingyo ya tegili Adonda dai kuirene to Wangoi yogeri rone mwana kionge Nanape taheya nire koji bitari Wangoi menyane wa dutirie bao Wangoi menyane wa leidirie bao Miguaga te apoy Iguaga te apoy Ogeto anana ke Wamenya atene mwandu nyire kana Wamenya atene mwandu nyire kana tukiina nyimbo iria tukorwo tukirikina mundu gitsoka jimo tuthie wega ta wega hamwira rwimbo rukite ri aria ngukwira two stop no kurugamira hamba ugeithia andu niguo ndakwira ni uguo ukorwo kiumiria. Thank you muno Erori Sky Cable TV
Ni kaje mucio muraigua. Ndi muraihu mtige gukuhenia. Ni kamera irajoera haha. Njugaga ndi mukuhe nawe no waku. Kamera irajoera haha mutikahenio. Ti mundu muraihu tani. We muraihu biũ. Eni. Na ngona ũguo. Ni thengio muno ria merorera. Ni kajemo ati muini. So ngenda kunyona YouTube no kajemo ati na rwimbo rumwe kumuthakira nyinite etagwo Kababini. Ate kabake? Kababini. Sasa nĩ gũkorogero ina. Aya ndũthi mũndũ ũgũtũmĩte ngeithio no mwe. Nĩ ngwĩrĩtwo ngeithie KK Kĩhara mũtheka mũthe mageithĩke mũno harĩa marĩ na njeci yothe ya Gĩthũngũri kĩa Wairera ngeithĩke mũno, ngeithie Ani Wanjirũ na ngeithie njeci yothe ya Gĩthũrai ya Gita. Acio othe ũkwendaga gũtwara ngeithi ciao kũma nĩ ũgũtũmĩtwo ngeithi. Makũriganĩire nĩ pore. Kwanja njambe gĩtwo mũthee wa kamũthee ũthiaga kũmũgeithia rĩ. Iyo nĩ mbara iyo nĩ haro ĩngĩakorwo ĩtarĩ njega ona hanini. Yes, haya tũkorwo tũkĩina rwĩmbo rũu tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũguo. Mũthiĩ mwena wa YouTube mwethe Kajemo, mwena wa Facebook ĩtaga Kajemo. Kajemo mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, we mwena wa IG. Ona IG no Kajemo. Kũndũ guothe. Kajemo ũgathiĩ ũkamwetha kũu mũtuĩke a kũnyitĩrĩra Kajemo biũ wega ta wega. Na ĩkorwo wĩ hau no ũkorwo wĩna event no wĩte Kajemo mũhe wĩra na nĩegũkũinĩra wega sawa sawa. Tũkorwo tũgĩthiĩ. Nĩ ngũmahe namba. Nĩ manengere namba. Namba yakwa nĩ 0759 533 409 0759 533 409 0759 533 409 sawa sawa. Ũkorwo ũgetha Kajemo na namba ĩyo nĩegũkorwo akĩmĩoya na nĩwe weyoyagĩra ndekũnengera mũndũ ũngĩ. Sawa sawa, tũthiĩ na mbere Kajemo. Mutikone mundo are magare tukireirwo ni atumia thuri airitu nanake mutikadesirwo mbindinde mama kama unajona jeni mundo mokaya toraga maisha manyungarigwo maroreteko wĩra wanyu nĩ kũhikia atumia makĩũraga mũkiugaga atĩ nĩndathecirwo mbindinde mama kaba gũthecwo mbiniara ta mũciĩ ũgĩtũre kana twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwenda wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiga nĩthecwo mbiniara ta Kababini. Kama unajona jeni mundo mokaya toraga maisha manyungarigwo maroreteko wĩra wanyu nĩ kũhikia atumia makĩũraga nĩkũnjoca na mũkiugaga atĩ inyuĩ nĩ ũtiĩragwo nĩkamba gũthecwo mbiniara ta mũciĩ ũgĩtũre kana twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwenda wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiga nĩthecwo mbiniara ta Kababini. Wahorerwo thimũ mũtumia ũrĩa ũraria naũ kana nyitĩra manayo thiĩ nguo irĩnja torera irico na cingĩwa maĩ nyokerera wekoguo na mamũratawe wĩ mũthece mini gũcera na mũkũndũ agĩkũndũkaga take
Yango mira virate morako rago boake Kama una jogo na mamwiri ria tena wana Eudi rango inuka gago geke ae moreu Nekapago de zombini aratamu chugetore Kanato akwatokore wega na totomea Totore na mwenda wako nyendete kinyage kuo Nikionda igande de zombini aratanga pambini Bombire anda muakiona niara moeka Akiona nevega kiruta anda muro paru Akiomba mundu mukana ni wewe tiro eba Akimuira anda kumbira eba muteithanagie Inye kora igande mutese mbini utiri undu Kumuhoera Jehova niguo amuhe ugi Para iria nyingi cihiko-ini ona uragani Mataro moru na isera iria ore nareo Nikapa gutheco mbini aratamu Tutore na mwenda wakwa nyendete Mundu gĩtoja yunĩte wambere kadere kadere kanyamu kamota makete wakwa mbere dia baiko matu ina na kona maji wa shida Udia wa ubamso Lora wa mwenye mwana jenare rosi nyari rosi neza Sori shiko mwenye waweru Yoni chimkata monika wa kitengela Kora kana wa wazak Bono, Eni. Sangara sekere kena bodo owe tua kajamu. Ina kora siya bodo kato sopore. Menye mole igande moga sabini utiri odo. Kumuhoera Jehova negua amuhe ugi. Nekapa ube zombini aratamu siugitore. Kanato akwatokure vega na tutome vega. Tutore na mwendo wakwa nyendete. Ndaigane the zombini arata kapambini Eke muno jabe wetwa kade mone twake na muno niwe na gucoka ningi hinda ritari kuraihu Thank you Audio kaithire kamuthe hari okumuona kumugeithia muno sawa ukoro kigero hau niguo mundu gitwa jamba ya mubira ikoro ikiingira jamba ya mubira twendagiria mibira yao na makari manene haya bone tu Mariga asante Steven Mwangi thengio Chachiana asante Vero wa Mushemi thengio muno wakangare nidakuona mundu wetwo wa ng'ombe wa Kakamega yule mpala mwene gikiro Agikim hata uko ndani sana mundu owetwo Agi Monique hena Agikim na Agi Monique Kahunya Joyce yune blessing mundu owetwo Binde Timochi we mwana wa Mombasani hata nimekuona Willy K asante Irogo ona wewe ile Triza wabo thengio Joyce Wanga Paul Wanyoike Flara nidakuona Flara Sagarara itheka muno King modo ito king of debate riu retwa ni ukunyenderio nawe utari aria waruhiti Sa Frank asante Jen Kanuthu asante Shiro Joyce hata uko ndani sana Kate Catherine thengio muno ona we mitambo-ini asante sana na modo ito kihika wakiria thengio muno na modo ogito Jesus mau maretwa manyu ni maige Bobo ona we theinie Judy Ndege asante sana ona theinie Jonas Kenya Jui Grace Karaja thengio muno Jerry wa Mokindoli ona we theinie muno Anlinet Watha Marakosh Brayo asante sana Modo weto Dr. Love hata uko ndani sana na Modo weto Gavana wa Turuturu Elanino Sami asante sana nimekuona uko ndani Prince Charming asante sana Masire Hema Frank Ruben Hema mureige mutigethiro muthianga neko thinabe na kumutabura timtata Monica wagetegera mureige fio de tuko tukiganja begwetwo wa mefira de dokoro kigeithia mwiroreri ndu menya nwe we stage geithia mwiroreri umura nwoka no mugeithia mwiroreri ni ndamugeithia muno nie ni njetago njamba wa mibira nyendagia mibira na makari mau ona maige biu eni thengio muno wa mubira ndukimenya no amarehera mugithi imwe kwao ukorwo kimaina mugithi wega ta wega tore kwahoteka ni ndamarehera na riu nikiria eni tugokora tugithie uwe ona tugithie aya aria mebona wa YouTube thengio muno na muthie na mbere kushare kiria link yo fio kinyira andu aingi fio George Kiss thengio Boss Lady asante Smart
Mashari, asante sana. Sanogo the Nyere Daisy, Milika Msoma, Simoneki, Rachoshi, David, True, Modowe, Madam Bus, Kanawaja, Julius, Tash Muhambo, and Kemadi, oh, and Kemadi. Saniwa, Moira, and Chef, Damona, John Wako, Maya, Wuka, Namodo, Alan, Nakamawa, Maspika, they give on SK Junior. Sweet Simple, Hata Kondani Sana, Sante Sana, Modowe, Jabba Mefira. Toko, Negotiate. Yeni. Gerageria koyo hato inoke dumeta naigira tikoega tiga meciria ni ukuguruka munyaka waku ngai-ini oi aciari aku nako nĩ thũ igĩrĩ mahĩtanagiria mũhaka mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ. Makirota tũnyitanĩte moko tũrĩ ũgĩtĩmĩra wakuma na ndingĩenda ndeto ikinye o hau ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ thakame citũ nawe nĩ ciũaine maitho-inĩ maku nĩ nyonaga ngoro ĩkĩhũra na niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa ngoro ĩkĩhũra na niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa. Sana kachambe kabisa. Oko na wasta Ikebo TV Kenya. Nashura na kenda haweza wajaba ya mefira. Kama wanguru. Urata witũ nawe ti kawaida harĩa hothe ndĩ tũrĩ o nawe arata moranagia ciũria nyingĩ na marĩa moigaga nĩ maingĩ niĩ ndirenda kĩra mĩhaka rĩrĩa rĩothe tũigue rĩcirũ nĩnjũĩ nĩ ũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria kwĩrĩ ũrĩa njũĩ nĩnjũĩ nĩ ũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria kwĩrĩ ũrĩa njũĩ. John no ũraigua etagwo John Feste Yageire mũno harĩa Tana cia chini pool ĩni na njambĩra yetagwo Joseli ona yo ndũkĩmĩgeithio mĩtambo-inĩ wĩigue wega tondũ njũĩ gũkũ guka witũ nĩ atigĩte mũgambo agatigĩra arũme a gwitũ matikanahikanie Mũrang'a nĩ ũronetio ũru nĩ cũcũ mami wanyu ahikĩtio nĩ ndandi atũraga gwake arĩ o wake nĩahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti makĩona wega matigane nĩahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti makĩona wega matigane. Cũcũ witũ nĩwe wandaragĩria ndeto icio ũguo ndakwĩra akĩnjĩra njikarage njũĩ ũguo ngĩkona ũndũ niĩ ngagũteithia ndũkaigue kĩho na marehe thĩna mũciĩ witũ nĩ witũ nawe gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ wĩ ũrĩ witũ no gũtũra ũrĩ my sister gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ wĩ ũrĩ witũ tũhĩmbanagĩrie wĩ witũ. Amen. Allah. Ore wothe weriragĩria hau akĩrĩ o gĩkinya nĩ ũndũ wa Ngai kana nĩ atĩ mũndũ wa mĩbira
nĩ Ngai. Hapo. Kĩmani wa ngobia. Na mũndũ wĩtwo John wako moya Carolina. Cyrus Kishman. Baba Chabi. Asante sana. Nĩ wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga. Ndaigua nĩonwo Gĩthũrai na nĩohete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendia ageni, Heto horo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Hothe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Gĩcũrũ Get up. Veronica wa boina daro kazi mwaki. Kotigasirie mweke uru. Ai wini go Hapo. Nĩthiĩte thitĩnji ciothe kĩmũcaria na ndinamuona. Ndambĩrĩria kwa mũgithi ndakora ũcio no hĩndĩ wathiĩ. Ndathiĩ Kinanyama kĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ. Ero hau ndakinyĩte maithori maitĩka. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendia ageni, ahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Hothe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Cokia kĩrĩa mũciĩ maci. Arĩa hothe we ũrĩ Kenya maci tondũ nĩũhĩtĩirie, nĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũkĩndigĩra ruo rwa ngoro. Borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ tathiĩ kuona ũhũre riboti, mere nĩ njĩra ũhĩtĩtie na nĩũkwanĩrĩrwo. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendia ageni, ahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Hothe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Twende nalo. Wapi nuru ya Wambũfira. Huyo ndiye anagira rĩtwa rĩake akiuga etaga Wambũfira. Ngũthiĩ rĩu. Waugire ndũretagwo rĩtwa rĩaku, no wĩtire Wambũfira we. Njĩtagwo Dr. Enda Dr. X. Elias Nderitu. Ala Elias Nderitu. Kari wega atĩa? No mwana wa Wĩini etaga njamba ya Wambũfira. Kana kanda ya Wambũfira. Gũthiĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra nyume. Gũthiĩ nĩ ngũthiĩ, gũthiĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka. Reke tuonane rĩngĩ watiga kũrĩa bĩa we. Gũthiĩ nĩ
nĩngũthiĩ tondũ gwaku ndirara gũthiĩ nĩngũthiĩ hingũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka ona niĩ nĩngũthiĩ Oka. no ti na gũkũ wameta na gũkũ no ti na gũkũ Okay. nguonaga kanitha-inĩ ũgĩtongoria kwaya ngeciria wĩtanda gũthiĩ nĩngũthiĩ hingũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega Ũkĩra. Ĩka ĩkũigua atĩa njamba ya mũbira Oka. Gũthiĩ nĩngũthiĩ tondũ gwaku ndirara kabahũrwo nĩ mĩkora gũthiĩ nĩngũthiĩ hingũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega ona niĩ ndoiga no ngũthiĩ rĩu ona niĩ nĩhingũrĩrwo nyume kana nĩ atĩa Rosi witũ Mũcungwa ũrĩa ũrona harĩa andũ hena tũhũa twa rũci tũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake othe wari wa mũthuriwe akuire ũguo Oka. Agwarĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ ciatũraga kenete ta mũtumia wa gĩcũrũ Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe ũi warĩ wa mũthuriwe agwarĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ ciatũraga kenete ta mũtumia wakwa Eddie Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake othe wari wa mũthuriwe Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake othe wari wa mũthuriwe mũthuriwe nĩonire wĩra kĩgũra ngari na gĩaka nyũmba agĩciria ikate Lucy acaria airĩtu a madaraka Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe ũi wari wa mũthuriwe Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake othe wari wa mũthuriwe Geithanĩrio Tanas ya chini
areke ke oruondo ndakuhutia maindia wanjio kurira na ni uwinie tugitigana tweranĩire irĩko ire mũrĩo manjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacukĩra thitĩnji ya kwanyu njũke ngũiyĩre switi tũgaikaranie nĩnjũĩ he mũtumia wa gwitũ wehĩtire ndikagĩa na mũka ũciararaga gĩthiĩ no tukũ ondo imbĩka kagwa cia kũimbũria na no agĩkorwo athiĩte kwanyu tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ ingĩmenya matũ kwĩhumbe mwerĩu waka ikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ o harĩa mbũri icũnagĩra ocioka kũrĩ gacimakia na ũĩ wega ndĩrĩa mũnyũ ndũkareke tũnũhe wendo tũhũ nĩtwĩhĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma waka switi o hau nĩho Ngai aikaraga ngamũhoya tũhe ũmĩrĩru twehererie magerio ma ngoma tũthambie na thakame ya mũriũ na tũhembete ya wendi wake twakĩre mũciĩ andũ mekwĩnogia tũhũ kahora tũinũke tũgatũranie tigana na andũ ndeto ciao ndari tihinyaga ũngĩmetĩkia ndari nĩ wora tũgathondeke mũthingi witũ tondũ we ndari nowe nyendete andũ mekwaria matũtige hamwe switi andũ a mũcene aĩ switi ũmarĩre njaro nduka mathikĩrĩrie andũ a mũcene aĩ switi ũmarĩre njaro nduka mathikĩrĩrie andũ a kaya kaya andũ a mũcene inyuĩ switi ũmarĩre njaro nduka mathikĩrĩrie andũ a mũcene aĩ switi ũmarĩre njaro nduka mathikĩrĩrie aĩ Juri ũrĩa niĩ ngwenda na ũĩ watuĩte gwakwa rũji-inĩ ya mapenzi ũrohe andũ gĩcũko gĩciria no tũcokanwo
mwaka ũkĩirigũra mũgũnda wakumĩrio koigĩria akandĩra magego atĩ rĩu nĩ wĩrirĩte mũrahu ũyũ ũrothũrwo nĩ nduma ona ũtheri. Kotakizono kociarĩte mwana mũorio gacoko ka mũtwarĩtwo kamwĩta wa mbũi andakũrio kaeni atĩa tũkĩtie cũcũ wanyu kĩnũthia wa Wairimũ niĩ ndigĩrera cibuta ikũrera cibuta niĩ nĩndarega nĩ makosa mayandekie oka niĩ hana kibikibi ndicokaga ribathi na kũheire aĩndio honoke gĩkũrinũ ahota kũroterwo one wa gwĩtanio nakĩo ĩmũnyaka ta igogo we ũrĩaga ya gũkua oka kiugo kĩa Ngai kiugaga hoya na nĩ ũkũheo no wendo no kĩhoya tũtangĩona mũhei mũtumia wa thuri ĩrĩa akoragwo e mũmaraya uma narua gũkũ gwakwa ndigagũikĩrie mwaki. John Bongau mwana ũcio twagĩte nawe ta mũtua baba witũ nĩndakũhe rũtha ũhiũthi ũmwĩte ũrĩa ũkwenda ndakũmwĩta gĩcũrũ ũcio nĩ thĩna waku ona kana Mũhamedi ũcio nĩ thĩna waku rĩtwa nĩ Bũkio nowe gũtũra rĩthakane yakwa oka Kĩmani wa kobia thengio mũthuri Sai kwa wabeni rĩrĩa twarĩ sai kwa wabeni ndĩna ma tũkiunĩrwo maitho tũkĩhenio maitho tũkĩhenio ndĩna ma nĩtũmona twĩna ndari ciatuo oiye hingũrĩra mami hingũrĩra ndũhingũrĩra mami hingũrĩra ndĩna mana wetĩka itigagũteng'era na wetĩka tigagũteng'era ndĩna ma nĩamu mwĩtwo nĩetagĩrwo magambo oiye hingũrĩra mami hingũrĩra ndũhingũrĩra mami hingũrĩra vita wa Jesu ukamenya gũthekio ti kwendwo ũyũ wamenya gũthekio ti kwendwo ndĩna ma nĩamu igego nĩrĩthekagia ithimũ oiye hingũrĩra mami hingũrĩra ndũhingũrĩra
ciaro ciara kairetu wakahe nĩ mũtuga kwao ndĩna ma wakairetu nĩ mũtuga kwene oiye hingũrĩra mami hingũrĩra ndũhingũrĩre mami hingũrĩre ciana iria ingĩ eka mathabu kaora mwarimũ nĩ woka mũno ĩkaora mwarimũ nĩ woka mũno slow down teacher you have come too much kĩgeranio gĩoka ũnjĩraga atĩ niwe mũtemi turajiva yoka niĩ ngarorio nakũ mũtemi wa thano iwathe mithu kaora mwarimũ nĩ woka mũno kaora mwarimũ nĩ woka mũno slow down teacher have too much mwarimũ na twakinya gwaku niĩ kũnanie ndari ndeto icio nĩ kwario nĩ athuri atatũ kabathiĩ ngarĩme igane na kĩo kaora mwarimũ nĩ woka mũno slow down teacher you have come too much mwarimũ nĩyo namba ĩmwe mũndũ ũrĩ na mũkaya kĩnanio ndari na warĩa matarĩ tũrorie nakũ kaora mwarimũ nĩ woka mũno kaora mwarimũ nĩ woka mũno slow down teacher aciari na ndoka kĩambio ndingĩhota gũtũũrĩra thĩna thĩna nĩũkiragĩrĩrio no hĩndĩ ũyũ nĩũkĩrĩtie njano mami witũ ndũire ndĩaga na itingĩnyaga nda ndũire ndĩaga na itingĩnyaga nda ndũire ũragwo mami orota ndarama ngagariũrwo na ivokoro ta bunda ngatugumanio thĩ muta mũramba niĩ ndũire Misiri na ndigacoka niĩ ndũire Misiri na ndigacoka Okay, njamba ya mũbira natagwo na kĩambire gũthiĩ kũrora mahiga harĩa marahĩra ũigua wega na mũtukaria na nĩ tabarĩra ya mũthĩ ndĩkaĩrũgamĩrwo nĩ andũ megwĩtwo High Heights Production nĩ andũ makoragwo magĩgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo live streaming ũngĩkorwo ũkĩenda gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo wedding coverage, burial coverage, photo and video shoot, event organization kana graphic design no wethe andũ acio kũhetũkĩra namba ĩno
si njega biũ angĩkorwo wĩna ũhiki hau ũguo kana parento kana kĩndũ gĩtagwo birthday tũmũthĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mena birthday angĩkorwo nĩũbangĩte ka event gaku-rĩ ndwethe andũ megwĩtwo high production no ngende nginya kũhũrwo mbica thaka biũ-rĩ na gwĩkĩrwo live streaming-rĩ tũmethe na namba ciao nĩcio icio ci hau nĩgũkoragwo gĩthiĩ wega ta wega mũtwarane na wega biũ nĩ andũ marerutĩra wĩra mũthaka biũ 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 twende mũndũ wa mũbira reke kwĩre kũndire kĩene nyonago ta ikũmbĩrĩ tarĩ mbembe ũngĩnyuo njohi mũthenya ũcio ndaraga rũgito-inĩ rwa nyũmba ĩthunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina ĩthunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina ndũire ũragwo mami o ta ndarama ngagariũrwo na ibokoro ta bunda gatungumanio thĩ muta mũramba ndũire Misiri na ndigacoka ũta mũndũ gwĩtwo Rũcinjeri nĩ njũĩ ndoĩ kĩndũ gĩtagwo mũramba nĩkĩ o ihĩndu ndoĩ anake ĩkaĩ kũigua atĩa niĩ Nĩsmokai matharaũ niĩ ndanonio maingĩ kũreherwo ahiki na nyũmba ngerwo na ihenya atĩ ndĩmahe irio na ngahũrwo haro ya gĩkombe no ngakira ngatua ũcio ti ũndũ no ngakira ngoiga ũcio ti ũndũ ndũire ũragwo mami o ta ndarama ngagariũrwo na ibokoro ta bunda gatungumanio thĩ muta mũramba niĩ ndũire Misiri na ndigacoka niĩ ndũire Misiri na ndigĩcoka ũtigatigire gũcoka Misiri ona gwathiatia Karo Maina nĩ waigua ndĩcio na John wa Muoya na Wambũka kure Dorcas Moniki Veronica Wambui ngeithie mũno mũndũ ũgwĩtwo Simon HPL okay kũigua wega ciana ciakwa nĩ ngũithũkũmĩra ndĩnyitie mũthiori-inĩ mĩewari handũ itarĩ na thayũ kaba ndũre itarĩ mũtumia amutowe ũngĩndũria muoyo amutowe ũngĩndũria muoyo ndũire ũragwo mami o ta ndarama ngagariũrwo na ibokoro ta bunda gatungumanio thĩ muta mũramba niĩ ndũire Misiri na ndigacoka niĩ ndũire Misiri na ndiga gũcoka rĩngĩ gũcoka nĩgetha no big no na anaitwa njamba ya mĩbira na Bangwingwi alafu wenye onakatia kwenda saidi ya YouTube kwani nyinyi ni wanawake na mnaweza ongelea waka milioni hadi yuko mtu anakomentia wapi utajua uzuri kwani wewe ni mwanamke Rosijeri kwani wewe pia ni mwanamke alianza magareta kawa komolio kwani nyinyi ni wanawake yara takwa nyendense muno thenge muno mashabiki maitũ agũkũgana Igĩmbũ TV Kenya nĩndĩ mwendete mũno ĩni tũhatie kũrekererio na njamba ĩgwĩtwo wa mĩbira atigĩ nyĩmbo ingĩte Spotify ũguo tũkorwo tũgĩcomora ĩgũcomora na tũkĩrĩa okay weri mwaka wa hiti toni ndũhoyanagwo rigi naguo mũtino ũgĩũka ũi wambaga gũthatiako no kamande wa kĩoi koimea nĩ yaku na wĩte wa mũthoni nĩ inyuĩ mwandutire mbathi-inĩ ndarĩa mĩang'o ndũire ndĩhaga nyũmba njoroge nĩ wa irio ũmane aracĩtie na agatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiga gatũ amahũgũ nĩ thengio ndetoiria twarĩirie gatũnyũ tikanyuma kĩongo
Coro gitu. Nanda ni marejeo rwĩmbo rwa Wanjasa ndũkue. Ũyũ wendo nduka-inĩ irio ta mũthoko iwa ikamba, wakagua ũrĩa aroririe njũgũ na ũrĩa wa kĩratũ, nĩ wonete ciĩrũnde ndĩraiguire ta ngũkua, mũhiki ũrĩa wanyu mũgũraga cuba igĩrĩ mũndũ akamũhikia. Ũkĩra ĩkaĩ ngũigua atĩa niĩ. Na njamba ya mũbira nĩkĩo ũtanamenya rĩtwa rĩa njamba ya keyboard. Coro Yatene rĩtwa itekũmenyaga nĩ kwenda kwenda irio ta mũthoko iwa ikamba, wakagua ũrĩa aroririe njũgũ na ũrĩa wa kĩratũ, nĩ wonete ciĩrũnde ndĩraiguire ta ngũkua, mũhiki ũrĩa wanyu mũgũraga cuba igĩrĩ mũndũ akamũhikia. Ũkana njamba yao ĩkaĩ ngũigua atĩ nĩ igĩrĩ rwa rũa irima no njigue wega. Ala ala Ũngĩtukanĩrio njohi ũngĩmenyoreirwo nĩ rĩkũ, mũkũri no angĩhitha bangi ũikĩre mba-inĩ kana aikie ndarama-inĩ anyita mũthĩgi, no ũcio ũngĩmenya tiga ngita iria cia borithi ithiaga na thaha. Ndũire ndĩhaga nyũmba Njoroge nĩ wa irio kuma nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũhũ amahũgũ nĩ thengio ndeto iria twarĩirie gatũnyũ tikanyuma kĩongo. Amba wathongĩtũire o ũrĩa warĩ wa Musa, waritho riumage ritho na guoko kumage o guoko, mũtumia maraya ũrona mahiga tondũ ũyũ wa Jesũ rĩu andũ othe marekerwo nĩ ũhinyĩrĩirie. Ĩritũ wa mũrĩithi ndũire ndĩhaga nyũmba, Njoroge nĩ wa irio kuma nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũhũ maũthĩ nĩ thengio ndeto iria twarĩirie gatũnyũ tikanyuma kĩongo. Mũciĩ ũyũ nĩ ta wa Hutu na Tutsi, ona ndimenyaga ũrĩ ũhikĩtie ũngĩ, anjagithirie thayũ ũkĩaga gĩkeno, ĩnjigana ciagagota mĩirũtũ-inĩ, ũherithagia tarĩ oe mũciare, cuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora. Waigua atĩa hau atĩ mũciĩ ũyũ ũhana kĩrĩu yao. Arona njamba ya mũbira ũrĩa ĩracienda kuzienda. Atazipeleka kuzipeleka hivi tu pole pole. Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty, kĩega mũno saizi na vigaĩti, kĩhiki understanding, kĩhiki kĩego ajetha ta ciringi na ndũnyoneo ajaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Atĩ gwetha kĩhiki kĩega ta tata Monica wa Gĩtengera. Ũguo Kĩnyamũ kĩnene kĩega. Tũrathiĩ tũcamũre tũgũcamũra. he mũndũ woigĩte atĩ nweke atĩ njege kavagie kage atĩ akĩgita mĩgue gĩamba gũtukanĩrwo mũndũ ũcio oiga atĩa ithe onete kĩũndũ kerira gũciarwo gĩcũrũ cacareke ngwĩre witũ nĩũrĩ kanyuĩro menye karĩ rita. Rĩu gĩcũrũ rĩenda kũhũrwo ũkĩhũra. Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty, kĩega mũno saizi na vigaĩti, kĩhiki understanding, kĩhiki kĩego ajetha ta ciringi na ndũnyoneo ajaga ta ndege ĩrĩa ya
Marish. Nenda ni wakoro ukihora biti cio wega ta wega. Nenda mundu wetwo Jamba ya mebira korage to dance na toko tokire. Utenda kuingira hada hako dance atare koina. Ko dance peke yake. Endie. Kaundo takau. Okay. Ini mukona jamba ya mebira ri yako. Okay. Ona jamba ya keyboard mwana ri ageshorore. Akana kia ha twende watigide kaite ithano cia ko dance. Okay. Haya twende chini kwa chini. Todie na uze. Todie. Twende. Eta kwa kada ya mevira. Watigida weka itobishia kwa dance. Yogo tafara. Via ga mithenya iri uguo. Twende. Allah. Kade. Nenda mukona jamba ya mevira ori akoinia wega. Nega kono wa Sky TV Kenya tofauti kimurehera mwago tocio muthenya wa Thursday. Tucemanagie o haha o muthenya wa Thursday. Turathi turekereirie korwo kirenga o kahora. Yes. Thengio muno mundu wetwo jamba ya mibira. Thengio muno. Twakena muno. Thengio. Ndenda korwo kira mwiroreri uria wetagwo miena yothe. Thengio. Mwiroreri wa Sky Cable TV njitagwo Dr. END wa mibira. Wira wakwa nyendagia mibira. Endagia mibira, ngari ciothe indo cia ciana gukenia ciana na bado ni itagwo hide hustle kana side hustle. No inoko nejone ni wathi bango manono sawa nitugithie. Nyendagia dawa cia nyenje. Dawa ya mende panya kuguni na virabata wenda ugakora mundu gwitwo. Ini. Hapo sawa. Matomeraga kuguni mende panya fuko fisi bwa hasegere simizi thuathira kugongo ni kuhanda na tomade. Kaifa fade tomwega. Aya mwiroreri na akiona jamba ya mibira ena mawira maingi ni muini no igwa wira uria arutaga ena mawira mithemba maingi. Ngai mwe kurathima muno mundu gwitwo jamba ya mibira netwakena muno. Thengio. Na twagwetariki kundu uko ni gucoka. Wega muno. Wega ta wega. Sawa hau ni hega muno ona mwiroreri ni akena. Na ikokorwo ngigwita ringi hinda ritari kuraihu tono watukenia biu no aruta wira mutheru. Aya kira mwiroreri bai. Mwiroreri wa Sky Cable TV jeshi iria yothe ngwirite iria nguikitie onainia John Kimani wa Ngufia muriithi wa anyuothe thengio muno. Thank you very much. Muriithi ni ora kana muriithi wa. Ni ndirito wa hakona ndirito muriithi uria munene na ni hari ndirito dinauga ni munini no munene no ne wa Karatina. Wa Karatina. Ni muheshimiwa. Ni akigeithika muno. Ndirito geithika. Sawa no ko kirikia geithika na hari na geithikio gutigitie. Mundu wariganira ti kwenda ni memory yake ya yagia na thengio. Na nikendo ngota komaga irio. Ngivaga irio the. Kinagera jamba ya keyboard ko tugeithia. Thengio. Yep. Asante sana kada ya mifira. Yes. Murega eroreri a Sky Cable TV. Jitagwo Gicuru. Ndi muini by the way. Aja ni winaga. Nyinaga haria kirabu gia Samido. Haria tana cia chini. Getagwo Beach View. Niho ngoragwo weekend. Riu ni ukwenda guka kuina guku muthenya umwe? Mugujita no njuke. Okay. Nigugwita muthenya umwe muke muine o ringi na jamba eno. Tondu mathaa ni mathira ni ungiaturingithirio rumwe no mathaa mathongete. Hindi iyo ingi ri riu ni wogakorwo wi ukiina. Nitugubangana. Mere uhuraga keyboard ni kwa mwana wa YouTube by the way? Ni kwa YouTube. YouTube ungithi wethe Gicuru Sasa. Okay. YouTube, Facebook Gicuru Sasa. Twitter @Gicuru Sasa. Instagram na kukugi guothe na Facebook Gicuru Sasa. Thank you muno mundu gitso Gicuru ni twakena niwe kuhurira jamba eno keyboard na ona kumithakira na ngoro theru biu. Next time niwe tugakorwo nawe Ngai wa mwe kwende. Thank you muno. Munyitirire biu na munyitanirire biu rugendo-ini ruru. Haya, asante sana mwiroreri. Tondu twako tugitwarana nawe wega kuma riria twambirie igihirire hakinya ndagika ya guthikurikiria uguo. Ngai wa moya kwende na gwike wega tugacemania haha muthenya wa Monday tugakorwo nawe o haha ringi. Ngai wa moya gwike wega na guturie kwa irini na wapenda. Akĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Ciru, nĩ gĩa kũrĩ ciana ciakwa
Wendaga tena ndoga kenge tata ngoko